Nĩ kĩgomano kĩa onjoria cuma ngũrũ na maabitha ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mambĩkĩte gĩikaro gĩa gũteithĩrĩria kũramata wonjoria ũyũ. Na kũringana na maabitha ũgitĩri gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkorwo agĩtabania thũgũrĩ no atarĩ na marũa ma honge iria ciagĩrĩire na nĩguo gũteithĩrĩria kũhukia thũgũrĩ ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Wakati wa msimu ya Christmas, tunajua watu wengi wanatafuta Christmas na wanaweza fanya vandalism ya vitu nyingi sana, stima, mawaya za copper and so on and so forth. So tumewahimiza wasikubali kutumika vibaya kuchafua jina yao. Alafu tumenotice hii biashara wengine wamefungua bila licenses. Kwa sababu so far tuko na list ya 42 people operating and only 18 have licenses. So tuliita wote hata wale hawana licenses kuambia wakate licenses. Nĩ ũndũ ũyũ ene cuma ngũrũ kũhetũkĩra rũhonge rwa PASAC maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũheana mathomo kũrĩ onjoria oro hamwe na honge cia ũgitĩri na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ yahuka. Twendithĩtie kuonia andũ a thikirebu kumabundithia ũhoro wa scrap wa kũgũra indo cia thirikari vandalism tũrendethire na kinyagia hau tũkinyĩte vandalism rate is almost zero. Kinya thirikari nĩ ĩrauga vandalism rate ndĩrĩ yathiĩ ũguo ĩthiĩte thĩ. Koguo no tũrathiĩ na mbere tũgũthungũka kinya kaunti ingĩ kũgeria kuonia andũ vandalism ndĩngĩteithia mũndũ ona ũ. CEO wa rũhonge rwa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ David Rono akĩgathĩrĩria onjoria arĩa meyandĩkithĩtie kuona atĩ nĩ mateithĩrĩirie harĩ kũhukia ũici wa cuma gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa hivyo tukiwa na mikutano kama hii tunawahimiza wafanyabiashara wa scrap wafanye biashara yenye iko halali na wasifanye biashara na mali yenye imeibiwa kama manholes, kama zile za Kenya Power, kama zile za Kenya Railways ama za KENHA, Kenya National Highways Authority. So ndio tumekuwa na hii mkutano ili tuelezane na pia tusungumze na wafanyabiashara. Nĩ mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa PASAC Baria Mũraya na ũrĩa ugĩte atĩ kuma onjoria meyandĩkithia ũici wa cuma ngũrũ na ũthiĩte na mbere na kũhuka ũndũ ũrĩa thirikari ĩgathĩrĩirie makĩria. Andũ aingĩ matiramenyaga indo icio cia thirikari no kũringana na ũrĩa mathiĩte makĩbundithagio nayo thirikari ĩkaingĩrĩra ĩkonia andũ arĩa magũraga thikirebu rĩu gũtarĩ kũmaharas ĩkamonia gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo nĩ thiĩte vandalism nĩ thiĩte thĩ. Samani tulikuwa na shida sana maneno ya kwanza sana ya transformers za Kenya Power, lakini vile tulianza mikakati ya kuongea na wafanyabiashara through the various agencies tumeona ile vandalism imeenda chini kidogo. Nĩ ũndũ ũrĩa onjoria maugĩte atĩ nĩ mamenyete bata wa gũkorwo na thũgũrĩ ĩtarĩ na wendia wa cuma cia ũici makĩria tabarĩra-inĩ cia thirikari. Nĩ twahimizo twero ũhoro wa kũgũra indo cia vandalism na reke tuge twĩta members a scrap metal ũhoro ũcio nĩ twatiganire naguo ona no tũrathiĩ na mbere na gũthingata arĩa anini aitũ maraiga matikagũrage indo icio cia ũici ta cia reri, cia power, cia barabara-inĩ na ingĩ nyingĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.